allocate na anake itwara matwarithagia nduthi na iretu tuka allocate nigetha mahote gukorwo mena skill ingĩhota kũmateithia. Aya good. Riu ri ni njitite o andu maiganona mararugama ũgĩte gĩkĩ ũrarugama kũrĩa kwanyu na moka hani maragio horo wa rĩrĩ wa besha connectable banking akorwo nĩ ciumena gũkũ igĩthiana gũkũ anga gũkombithia na kĩgĩothe na ngurubu wewe na meciria ma mũthemba ũcio hihi ũhoro wa kĩgĩna kũrĩa macinani? Oh yes, kĩgĩna macinani tũrĩa ngũkwĩrĩte hau mbere Kamaurĩ nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ mbeca ciganaga. Ona ũngĩheo thaici milioni 10 ũkũgĩa mabataro ma milioni 10 ndagĩka ĩyo. Ũguo nĩ wega gũplani mbere. Na tarĩu ũguo ndakwĩra mbeca ici cingĩkorwo ciheanĩtwo thĩinĩ wa Nakuru County nĩ milioni 77. 77 million. Ciroka ũguo nĩkĩ? Ciroka ũguo tondũ twĩ sub county 11. Na sub county nĩ milioni 7. Na bia icio ngaigua niĩ harĩ ithuĩ andũ Nakuru ti njega na ti njega nĩ nini mũno tondũ mũrĩ andũ 1.2 million. Tũrĩ andũ 1.2 million. Mũcoke mũneo 77 million. 77. Ndio no gĩtua kũgaĩra mũndũ rĩ. Hau ona hakĩrĩ kĩndũ kweri. Na tarĩ wona akorwo nĩ ta ward sub county guo cigaĩtwo rĩ. Na Naivasha ikoragwo na sub county 8. Ikoragwo na ward 8. Na no igwa nginya population itu ĩkĩrĩ igũrũ. Ya andũ a Naivasha. Kwĩna sub county ĩngĩ handũ hangĩ yakorwo ĩrĩ na andũ anini tuge ta ya kũndũ ta Garissa. Ndigwĩciria no wone sub county ĩna andũ arĩa me sub county-inĩ ĩmwe ya iria ciĩ Nakuru County. Ngeciria na ngamenya waheo gĩturwa rĩ wĩragwo ũrutithie hakiri. Na gĩtĩ kĩa woman rep nĩ kĩnene ũũ atĩrĩrĩ gũtirĩ kũndũ tangĩruta mbeca. Wĩrĩtwo u represent andũ arĩa matarehota. Nĩguo. Na andũ acio nĩ aingĩ. Andũ acio marĩ aingĩ ũguo rĩ nĩ ũgũbatara gwĩciria ũrĩa ũngĩetherera mbeca ingĩ. Na woman rep ndagirĩtio gwetha mbeca kũndũ kũngĩ. No ethe mbeca ministry-inĩ tondũ wakorwo akĩrepresent andũ arĩa matarehota rĩ ciana cia handũ tuge ta Tamiota kũrĩa mwena wa Moro rĩ mangĩkorwo me disadvantage ndũgũthiĩ kuona minister wa gĩthomo wakĩmwĩra ciana ici ciakwa basa rĩrĩa hetwo nĩ nini nĩngwenda ũteithĩrĩrie harĩ cukuru itarĩ na thitima ĩrĩa ũkona kũndũ gwĩtagwo Maera andũ acio nĩ disadvantaged. Ciana icio cira expect ci perform wega ta ciana iria ciĩ taũni Naivasha kana taũni Nakuru. Nĩguo. Ciana icio rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũmarĩrĩria cukuru wao ũgĩe na thitima nĩgetha mahotage gũthoma na meke extra courses. O hau wĩna kĩhoto ya gũthiĩ kuona Ministry of Energy na kũmera mathĩna maku. Mũndũ ũngĩ nake wĩ kũndũ gwĩtagwo na kũrĩa Wasegeci rĩ kũndũ gwĩtagwo Subukia nĩ kũraihu mũno. Kwĩna farmers acio matirĩ mbegũ angĩ nĩ akũrũ angĩ mena mawathe na kĩgĩna kĩrĩa kiumĩte thĩinĩ wa ona tuge county government rĩ rĩngĩ ona gĩtihotete kũmakinyĩra. Nĩ wĩra waku we ta woman rep gũthiĩ kũmahang'ĩra tondũ ũcio nĩguo wĩra waku wa kũhang'ĩra andũ acio matarehota. Ũgathiĩ ũkaiga atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda kũgĩa ng'aragu mwena wa kũrĩa Subukia Wasegeci andũ acio matirĩ na mbegũ cia kũhanda mangĩteithĩrĩrio rĩ no mahote kwĩhota meyambararie nĩgetha na mwena ũcio tũtige kũheana basarĩ nyingĩ. Tondũ ũrĩa andũ mena kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ mehota kwendia imwe na mahote kuona mbeca ciao. Ũguo woman rep ndagirĩtio gũthiĩ any ministry go source for funds nĩgetha mbeca icio cihote kuongerereka. Woman rep no source funds nginya kuma kwĩ parastatus. Thaĩrĩ nĩ tũkoragwo na body star Kengen no matũteithia na nĩ merĩgĩte gũtũteithia Nakuru County makaheana mbeca tũgathondekerwo a modern hospital in Naivasha. Nĩ kũrĩ GDC nĩ kũrĩ parastatal nyingĩ mũno ũguo mũndũ no ahoe kuma kũrĩ acio even donors even well wishers tondũ rĩrĩa tũgĩkaga harambĩ nĩgetha tũteithie mwana ũrathiĩ cukuru kana mũndũ mũrwaru rĩ it well wishers tũkoragwo tũgĩta ũguo woman rep ndagirĩtio. Ũguo bata nĩ kũmenya atĩrĩrĩ ũhetwo gĩturwa gĩkĩ rĩ nĩ waheo leeway ya gwĩka maũndũ marĩa mothe ũkoragwo ũkĩenda. Rĩu nĩwe wĩhang'ie ũgathiĩ gũkũ ukauga ũrĩa ũrenda nĩgetha andũ aku meteithie.
Good. Riu ri Naikuru kwiragwo ati ni gukorwo na kindu gitagwo negotiated democracy kana kwario kwaragio gukeranwo giti giki ni kia andu aya ti tondu mwe kabira nyingi giki kia atumia ni ki negotiated kana ni kia uhoro wa utongoria ri negotiations die kana ciyukaga muno ii gwiciria ni mundu kwiyaria na kwionania kuri andu na kwendia sera ciake nigetha ahote gukorwo agicagurwo no ni gwenda kuga ni wega gukorwo kwina representation thini wa matura mothe tondu utongoria ti undu mwe ukiroragwo tariu tondu ukiri mutumia uheo ati tondu wi mutumia no kana wi mundu munini uheo tondu wi mundu munini kana wi mugikuyu thuro tondu wi mugikuyu no kurendeka atiriri mundu arute sera ciake onanie past experience onanie CV yake na hote kwaria na andu nigetha heo giti uguo giti okundu guothe guku Kenya ndigwiciria hakiri qualification teo itagwo ati negotiated ati tondu wa kabira kana mutumia kana tondu notarora atiriri mama soko tuke mathafu maya Naikuru ri agikuyu niwe aingi then kwina Kalenjins then kwina Kisis Kambas Luos Luyas uguo tiguo governor tha ici ni mugikuyu ono ri oguka ri toko hiyo ukorwo ri mugikuyu tondu ni Lee Kinyanjui marashindana na Susan Kihika senator senator Naikuru etago no mugikuyu tha ici aria marashindana hau ri ndona ta ari wa gikuyu ayo ngirwa senator ria aria marakioneka membere eriri na wa gikuyu woman ria putha ici ri ni mu Kalenjin Mheshimiwa wa Chelule haya nawe ni woka wi mugikuyu na chances ciro iguru cia kuguthurwo mama soko ni kugaru county no gikorwo county ngi motongoria ni agikuyu yet ni gukire na kabira ici ngi no kiuria ndirori nguga atiriri uga ni kabira ici ngi wakorwo hakiri mundu ateyumiritie kuruira giti ndakiumirite so that is cancelled yes atiri mundu ngi ukiyumiritie aratwe hoto yumiritie ri eti mashindano no ginya mundu athie dia agenda na hoe kura ungigitikirika ri ugithurwo ndigwiciria uguthurwo na meri no ndugathurwo na ndukaregwo tondu wa kabira yaku ndugathurwo na ndukaregwo ndu wa kabira yaku totari unio nani ri matura maranyumite no igwo ni Naivasha Naivasha gukoragwo na kura 100 about 160,000 voters na ndirenda ngwire atiriri Naikuru atongoria ciangi maimana kura mwena ucio ungi ona ithu tuigwa twi disadvantaged turaheana kura iria nyingi ni ithu na resources iria nyingi tondu resource ya mbere thini wa kundu ta Nakuru county tuga ni human resource ora muri aingi noguo mwina andu aingi mangihota kuruta mawira aya by the way mwena wa Kianda wa Naikuru ndure waruta utongoria etiguo wa Naivasha mwena wa Naivasha girigiri na uko Kianda tutire twarutite seneta hindi wengi but the rest aciangi marutagwo na kure rugongo uguo na ithu twina kihoto kia riri kuheo at least mutongoria umwe hangikora ati negotiated democracy ri ona iru andu Naivasha niguo tugukiuga good haya riu ni tukeriri ukwenderia youth ke youth no urenda atia nayo anake aya na iretu aya itu na ndirero ni maranyua muno njohi na Ikuru yanyurwo muno ni youth na muno kuria gogwitwo atia Gashura maranyua muno uramenderia ke youth kwanza ndimendete muno na nidiganio ni gukwira ni ria ndari MCA ri ni ndekiraga budget ya ward yakwa 2 million sports equipment nyundo wa youth nigetha sports equipment mifira uniform neti na ni sports ciothe karate taekwondo judo football netball volleyball basketball rugby ciothe nigetha ciothe nigetha anake na iretu aya ri mahote kuona kaundu ga gwika na kukwiria ona guthondeka iharo nigetha monde gwa guthakira
kwina kieha muno Kamau ni undu wa unyui wa njohi na thini wa manifesto yakwa o tugithiaga ri that is one of the main agendas ati uhoro wa drugs and substance abuse na ithwe andu aya turaria ri twi thina-ini munene muno no muhaka riri ndwe kwiragwo ni Gikuyu ingithua ndongoria tikinyiraga nyeki stingikinyira nyeki riu ni hindi atongoria gucokaniria meciria hamwe tumenye tondu hari thiku ciguka wetha mundu wa guthondekaga sturu ndagakorwo mundu wa guthondeka metha gutigakorwo wa kugita nyumba gutiri tondu andu aya othe ni marirwo ni njohi tugwika atia nie hakwa ndirona kaundu kana tungihota gwika kega ni guteithaniria na uhoro wa technical institutes andu matige mawira ma office ma mendete kuga ati nie ndathomire degree ndiandikirwo wira tuthie TVET nigetha gutirendekana too much formal education ni kaundu karia ungihota gwika na moko maku na meciria maku niguo andu aya twamanyita uguo ri njui thiini wa muturire wa mundu he maundu matatu endete Kamau ingikuria kondu atwikire mutangathi ungiatwikire ki hari undu ungitigwo na ingikuria kondu atwikire kiu kingi ungiatwikire ki hatingiaga uguo tu prioritize mundu ago ni agire ka mbere ni ndirikanaga mundu ni ndenda gutwika ndagitari ndiagitwikire ndio uguo ngitwika hotelia by profession no ria mwisho ndekorire thoko-ini tondu nakio githomo gitiriagwo kira kiriagwo ni wira uria urutite na moko maku na meciria maku ukamarutithia wira tondu meciria ta mara magiukire guku ma M-Pesa riri matiatwikire magucinda urutithie meciria maku wira na moko maku uguo ni gukwendwo tucenjie meciria tuthi maundu ma technical institute nigetha na kiaya ri na ire tutumoe tumafundithie maundu mangi meru na packaging ni nyendete rito riakwa muno Mama Soko na nyendete kwirita uguo tondu wa riri nigetha anake na iritu mamenye gutire handu mundu atangiambiriria ndaimire thoko-ini ngituka muheshimiwa wao na riu ndira anticipate o nigwenda gutuika muheshimiwa munene ukumagirira indo nyingi kaundu aka kaheaga andu mwihoko uguo technical institute is the way to go aya nikurikia turarikia tondu he andu hangi turenda kuguthuka na no atwira muthe niguo muracirwo ni mathakarwa muramuona atia kuu na Ikuru murona atumia na we mutumia ithu tukenete muno turita atumia na nigwenda gucokeria ngatho Azimio la Umoja ni undu wa gukorwo metikirite kuya mutumia ta munini wa president thiini wa kinyang'anyiro giki kiroka na njokerie ngatho governor witu Kinyanjui Lee Kinyanjui gwitwo na kuo ni arahotire kuoya mutumia eta deputy governor wake running mate wake tugacokia ngatho ni undu wa uhoro ucio ni kuonia atiriri andu hindi atumia ni kinyite na tigetha titutuike ati nitwaigana na athuri ni opportunity turaheo o tora mabũrũri mangi kurathi na kuunja America, Tanzania, other places kundu kuria kungi gutiganite hindi ni kinyite ona Rwanda ikoragwo haha atongoria atumia mahote gukorwo makionekana nigetha tutige gucagura andu na kuga kana ni muthuri kana ni mutumia uguo ithu tukenete muno aya thengio riu ngwenda uge horo undu uterete andu aya kwa umere na no guka ringi tuthie na mbere na maundu maya mori andu ana Ikuru mangiteithika no kiuga horo ri taheana priority taigire uguo ati waingira uri ta umanire pu ana Ikuru maundu maria ukadili namo me ma mbere Mama Soko watuika mheshimiwa wa county ukiuga horo thank you so much andu Nakuru county ningenda kumera undu wa mbere uria tukamba ku deal naguo ni kwenda kumenya uhoro wa nake na iritu na andu amena mawathe I think that is priority number 1 na ni gwenda gukorwo DM women rep wa mbere kuhota gukorwo akideal na guteithia athuri onao niguo tondu na wathuri ni matwikite marginalized some level ni matiganagirio maita maingi tondu ringi moneka me compose na matiga mathina mao muno ni tukwenda tuthie haria tumenye niki gitumite andu aingi makoma commit suicide bara cia kimucie maundu ta macio tungiena kwali na andu acio ri mani maundu mangihota gwikika ona ihenya
Uhoro cio ngi ni uhoro wa utwarithia wa na mbere economically. Niki tuguteithia andu civic education nigetha mahote kwimenya oene ati nituga ndindiko niri maguru ati we wateithio takigina kiu turauga kia woman rep ya guteithia andu ni undu wa maundu ma table banking ri maheo mbeca icio ti cia kuria ona gutuika mbeca ici ni grant cicoka gucokio no maheo ri mari gikundi ri mahote kuonjorithia nigetha magihote guthi step iyo ingi na iguru. Haya Ken wa muthithia njira kama ugeithia Mama Soko mweshimiwa muno ni murata mwega na deretio yanyu ni njega. Hakimu ari wagathirwa onake noguo aroiga na hena andu marakwariria me kundu gwitagwo Mwiki goko Nairobi marakorora TV ni Thank you so much. Muragati uroneka hana executive. Thank you. He ungira njira nyanirire acha tini nyanagira ni IBC ikanirira mwathurana ni tena muno ni ikwanirira ndukiuge horo nigetha gucokana ikuru wega tondu he andu hangi turenda kuguthuka thutha ucio tugie na mwini wetagwo Kariuki wa Kiarutara. Oh, thank you so much. Ni ngwira andu na Nakuru County ni ndimenda na ni ngumoria magitua matua mao thiini wa githurano giki turathie matue mega matigatwe na ngoro matue na kumenya ati andu maracagura mena wigiririki hau hangi naho ndimageithio the na ndimere mugeni ucio twi nake tumuyukie wega na tumu embrace nigetha na ithuĩ tugakorwo tugitaro thiini wa thirikari ino eroka toguo ndakiuga ni ona ndi wa Azimio la Umoja ni ngwenda gukorwo ngitarwo thiini wa gukorwo ndi wa mbere form government ya Azimio na njuge ona kuria Naikuru majitaga Azimio 1 ni ithuĩ takiama giki gitu kia UPF ni twambiririe direct ino ya uhoro wa guthondeka kiama kia Azimio na nitukenete tondu hena maumirira andu kuma miena yothe ahuria biashara atumia thoko-ini haria atumia thoko-ini ma defendire hindi ingi ni undu wa guthie through atumia magithie campaign ma abuse sometimes makoragwo haria hetagwo mairo 10 ndamageithio the andu a Moro Njoro Naivasha kundu guothe girigiri kundu guothe handu aruma Nakuru County na kuria Subukia andu acio ni manyendete muno na bahati na ndramera tuthi na mbere twika campaign ya peace na ningwenda kugweta ati Naikuru tutire no na wagi wa peace mundu ndakoke kuhenania guko ati tutikoragwo na peace. We are very peaceful kwina thayo muingi muno ithuĩ kĩrĩa tũraiga nĩ kũrĩmĩra thayũ ũcio twĩ naguo na ithuĩ nĩ twarutirwo orotha-inĩ ya kaunti iria ciarĩ na ngui ũguo na gwĩcokeria nginya ngatho gavana witũ nĩ ũndũ wa gũkĩruta wĩra na atumia na njuge nĩ wega mũno na kam tariki 9 mweri wa kanana ũyũ mwaka tũrĩ mandirikane na majikirie kura I will never let them down ni ndi muruti wa wira na ni ndi CV ne koragwo na Naivasha tondakirutire wira mwega muno. Asante Mama Soko na ngeithia ciari yakwa haria mari they are my mentors ni ma encourage muno ona twana twakwa na team itagwo team Mama Soko we are few but we really do wonders. Mundu haria ari wothe urajikira campaign amenye ndamuriko na ici o hariari. Thank you so much. Thank you muno Mama Soko no gukarenge tucira makiria. Thank you nikuhe kanya gaka na thank you ni undu wa Inoro TV ni undu wa gutwitikiria tuke guku twiyendie. Asante. Kwa ihinda riri ona twaima igogona turenda gukurehera ria imwe kwa imwe njorogwa githiji mekorona Kariuki wa Kiarutara na Kariuki ni ngwenda unyinire nyimbo igere tu utoro muritu na reke turimwo na tikurimwo ndana rimwo no ni rwimbo nyendete ni ngwenda tuone mbica cia igogona ria turenda guthie ria imwe kwa imwe na ni igogona gukwario ni mutirithia wa Raila Odinga kiama-ini kia Azimio niwe Mheshimiwa Martha Karua. Ici urona ni mbica cia imwe kwa imwe guku Nairobi igogona riria tukorwo tugikurehera na ni kuratanywo ni gukorwo gukiario ni Mheshimiwa Martha Karua wa Azimio. Ni njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thuire no mehe. Thank you.